I, Isaac Maigua Mwaura, being appointed a Chief Administrative Secretary in the Government of Kenya, I do swear that I will at all times be faithful to the Republic of Kenya. Muthenya umwe thutha wa kwihitithio kwa ateithiriria 50 wa maminista niguo mambiriria wira igongona ine riria riratabanirio thingira-ini wa iregi wa Nairobi maundu mao maroneka kuoya mwerekera mweru kiama kiama wakiri vururi-ini na gikundi gitari gia githirikari gia Katiba Institute niyo mathiete Igoti-ini makienda guteyanirio kwa ateithiriria aya ama minista makiuga mamurirwo mugaro na gatiba ya vururi gukiri uguo Igoti-ini ne ria Nairobi rituite itu ati obitha acio othe 50 matikaingire wabici matikambiriria wira na matikarihwo micara kana mbeca cia njoherera nginyagia cira ucio utuithanio kuringana na arĩa maratetia president maugĩte ndarĩ na hinya wa gũthondeka wabici ya gĩgatiba tiga amũkĩrire mendekithie kuma kũrĩ commission ya ũtungata wa mũingĩ kuringana na kĩama kĩa mawakiri bũrũri-inĩ president Ruto abatiĩ kwamũra ateithĩrĩria ma minista 23 tu no akĩamũra andũ 50 na kuongerera namba ĩno na andũ 27 makĩria kĩama gĩkĩ kĩa LSK kĩrĩte Igoti atĩ akorwo ateithĩrĩria acio ma minista nĩ makaingĩra wabici mageka ũguo mũgarũ na watho na kuongerera ciĩko cia uni wa watho wa mawabitha anene thirikari-inĩ ikundi igereithie ta Igoti-ini irenda Igoti guteyaniria wamurani ucio na mithingi ya gukorwo ati president Ruto ni aunire watho akimamura tondu ongereire wabici 27 makiria iria igukorwo ikiongerera urito wa murigo uria uri ciandaini cia a Kenya wa micara ya obitha a thirikari na kwoguo kuhuthira mbeca cia muingi na njira njuru handu-ini ha Inoro TV njetagwo Helen Maina.